Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ Solomon Ng'ang'a. Nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV, na ti mũgeni mũno gũkũ, na akoretwo e wa kĩrathimo maita mau acerete gũkũ. Nĩ akoretwo e wa kĩrathimo mũno mũno kũrĩ andũ aingĩ, no ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku. Ndũkĩreke tũmenyane nake makĩria na atũgeithia, tũgĩcoke tũkĩigue o karũgano kake kanini kegiĩ ũini wake, na thutha ũcio rĩ, agĩtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ angĩenda gũkorwo agĩteithania nawe mwĩroreri, tondũ hĩndĩ ĩrĩa oka gũkũ nĩ ateithagia andũ maigana ũna. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia nĩ Makũmbĩ Pilot gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Solomon. Eh. Kwĩrwo atĩa, my brother? Karibu sana. Asante. Asante, ndakena. Nĩ ndĩrakwĩra karibu. Nĩ ũranjĩra karibu. Rĩu nani nĩ njikarĩte gũkũ ngoka maita maingĩ. Ĩĩ. Ngahana ta ũgatuĩka mwenyeji. Ngatuĩka mwenyeji. Ah, no ũndũ mwega. Ndakena. Tondũ gĩkoragwo ũrĩ raini-inĩ ĩno ndũrĩte mũno. Asante. Rĩu ona niĩ ndakena nĩ tondũ wa kũnjerera. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ wendo wakwa mũnene mũno rĩ, ũkoragwo ũrĩ gũteithia andũ aya matwĩroragĩra. Tondũ to gũgĩtwĩrorera tu, nĩ matwĩrorere na mateithĩke. Na mateithĩke. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ woka na ũteithio wa ũmwe kana erĩ rĩ, ngwendaga gũkũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia. Marĩtwa makwa nĩ Solomon Ng'ang'a. Ngwĩraga niĩ njiarĩirwo kũrĩa Limuru, kũndũ gwĩtagwo Ngesa Thing'atĩ B, na kũu nĩkuo gwitũ. Ndĩkĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na makĩria ya maũcio mothe ndĩ producer wa nyĩmbo cia, yani ndĩ mũthondeki wa nyĩmbo. Nyĩmbo nyingĩ iria wonaga gũkũ, most of 70% ngwĩciria nĩ niĩ ngoragwo ndĩcirutĩire wĩra. Na ingĩ ngaruta behind the scene, rĩngĩ no wage kuona solo video, no ngorwo nĩ niĩ ndutĩte wĩra ũcio. Koguo ndĩ mũruti wa wĩra ũcio wa gũthondeka nyĩmbo, o ngĩkĩinaga, ngĩkĩhunjagia. Thank you mũno, Solomon. Na nĩ tondũ wa hau waria rĩ, ona noho tũkwambĩrĩria. Tuge atĩrĩrĩ, aini rĩ, nĩ maingĩhĩte mũno kwa ihinda rĩrĩ, na ũgakorwo wĩini ona nĩ ũrakorwo wĩ mũhũthũ mũno, tũtingiuga nĩ mũritũ ta hĩndĩ itũ. Ĩĩ ĩĩ nĩ ma. Tondũ ta rĩu nĩwona niĩ nĩ hĩndĩ ndakũngũĩra mĩaka 20. Ndĩronire ũguo, ndĩramaka mũno, ndĩrarigwo ĩĩ tuge twaingĩrire hĩndĩ ĩmwe. Twaingĩrire hĩndĩ ĩmwe, nĩ njũĩ ndũmenyaga. Nĩguo ndĩramakire, tondũ na ndĩrauga hĩ, tondũ niĩ last year nĩguo ndĩrakiugĩte nda celebrate 20 years. Nawe ndĩronire rĩu mwaka ũyũ nawe mĩaka 20 nĩ yakomanĩra. Na ndĩrakiuga ũcio nĩ Ngai. Tondũ mũndũ egũkinya hau mĩaka, ona nĩ kũrĩ ciana itarakinyia mĩaka 20. Ĩĩ ma. Koguo ona Ngai agũkinyĩtie hau na korwo no gũ celebrate mũtũrĩre, ũndũ ũcio wĩna bata mũno. Rĩu makĩria nĩ ũhoro wa ũini na gũkorwo ũkĩhunjia. Hau nĩndĩrakenera Ngai mũno mũno nĩ ũndũ wa waku gũkinyia mĩaka ĩyo. Thank Ũguo you tũkĩrĩ mũno. a rika rĩmwe ũhoro-inĩ ũyũ. Na mweri 24 November nĩguo tũga celebrate harĩa Blue Spring. 24 November rĩu, aini arĩa magakorwo matongoretie kũrĩa na kuoya mbica na kĩ, gwĩciria solo videos ĩgakorwo ĩgĩcaina kũu gũcaina. Ĩni. Thank you mũno, Solo. Na kĩrĩa gĩatũma hutie handũ hau rĩ, nĩ tondũ ũguo wahutia ũhoro wa production na kĩ na kĩ. Hĩndĩ ĩrĩa we twaingĩraga ũini-inĩ, we ũkĩruta rwĩmbo rwaku rwa mbere, nĩ ũraririkana ũrĩa twagiginyanaga, na ũgakorwo studio na citiarĩ nyingĩ mũno. Na ti atĩ mũno citiarĩ nyingĩ. Gũtiarĩ nyingĩ. Tondũ studio iria twoĩ rĩ, citiakĩrĩte studio 5. Citiakĩrĩte 5, na ningĩ ona iria ciarĩ kuo ĩ, ciarĩ na ũritũ mũingĩ mũno. Ngwĩciria no ũririkane twainaga ũkĩroraga thaa. Tondũ twainaga atĩ ũkerwo atĩ ithaa rĩmwe rĩ 3,000. Na nĩkĩo mostly twakoragwo atĩ ũkĩthiĩ studio nĩ ũgũkorwo wĩharĩrĩirie wega, ũgakorwo ũharĩrĩkĩte atĩ ũka make sure atĩ ĩkĩrĩka ĩgĩkinya mathaa 5 nĩ ũinĩte nyĩmbo 12, tondũ twakĩinaga, nĩ waririkana twainaga 12. Gakaseti gakaseti ĩkagĩrwo ka mbere. mwena ũyũ 6 na ũyũ na kanuthu karĩa gekwambĩrĩirie gagagĩkĩrwo. Rĩu nĩ wabataraga gũkorwo ũrĩkĩtie kũina ũkorwo nĩ mathaa 3, ũkũrĩ ũrĩkĩtie kũina na rwĩmbo rwaku rũcoke rwĩkwo mastering kana rũkarekondwo ruothe rũrĩkĩte na ũkaheo gakaseti ga gũthikĩrĩria. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tiguo kũrĩ, nĩ gũcenjetie mũno. Na ona gũkĩhũthaga ũguo rĩ, gũkorwo wĩna quality nĩ kĩndũ kĩramata mũno mũtũrĩre-inĩ, wũini-inĩ. Wũini-inĩ. Na aini aya maratwĩrorera rĩ, nĩ aingĩ mũno maratwĩrorera. Mũno, mũno. Maraingĩrire wũini-inĩ na marokire na marerwo hana no ũhũrĩrwo rwĩmbo rwega, hana no woerwo video, video no video, na magagĩũka magacoka magatuĩka nĩ matuĩka disappointed wũini-inĩ. Hihi tũngĩmera quality ĩrĩa ĩrabatarania rĩ, mũndũ angĩmĩona na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ thengio, Makũmbĩ, tondũ Gacĩra kau we wanjĩra tũgere nĩko kega. Tondũ no nyende mũno mũno twegemee sana mwena wa production kana ũthondeki wa rwĩmbo na njĩra njega. Rwĩmbo wa mbere ngwĩre rwambagĩrĩria he mũndũ. Rũtiambagia studio. Rwĩmbo rwambagĩrĩria he mũndũ na mũno makĩria ningĩ rumaga kĩhumo-inĩ biũ gĩaku rĩ, nĩ haumĩte. Kana nĩ rwĩmbo rwa wendo, kana nĩ rwĩmbo rwa Ngai, rwa kũgoca mwathani, kana nĩ rwĩmbo rũrĩkũ, kũringanaga maũndũ marĩa ũgereire na ũrĩa ũciarĩtwo na kũrĩa ũciarĩirwo. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ũgĩe na rwĩmbo, tondũ rwĩmbo no ta kwandĩka kwa ibuku rĩrĩa rĩandĩkagwo. Ũkĩandĩka ibuku angĩkorwo no wambie kwaria ũhoro wa Makũmbĩ, no nginya ũmenye Makũmbĩ aciarĩirwo kũ, Makũmbĩ ekaga atĩa, athomeire kũ. Onaguo ũini noguo, no nginya mũndũ akorwo na mũthingi mwega thĩinĩ wake, either mũthingi wa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ, kana either mũtũrĩre-inĩ wa kĩroho, kana ũkristianity rĩ, ũhana atĩa thĩinĩ waku, kana ũkristiano thĩinĩ waku ũhana atĩa, angĩkorwo nĩ rwĩmbo rwa kũgoca mwathani. Koguo kĩambĩrĩria nĩ hau. Na warĩkia gũkorwo wĩna mũthingi mwega na mũndũ ũrahota kũhota gũtofautisha maũndũ, atĩ akamenya kũmenya ĩno ĩtagwo mic, ũyũ wĩtagwo tawa, ĩrĩa nĩ kamera, ũyũ nĩ makũmbĩ, ũyũ nĩ coro, ĩno nĩ thimũ, ĩno nĩ thaa. Mũndũ ũcio ũkũhota kũbanga maũndũ macio wega. Yani ũini nĩ ũrabatara wa mbere mũndũ wĩ sawa. Ndũrabatara mũndũ mũrĩu, ndũrabatara mũndũ ũrahũthĩra ndawa cia kũrebia, ndũrabatara mũndũ yani mũndũ ũtaraiguana na andũ. Nĩ ũrabatara mũndũ ũrahota kũ recognize maũndũ, akamenya gĩkĩ nĩ kĩna na kĩna, na nĩguo akahota gũikara thĩ, agacoka akahota kũ analyze. Ndambĩrĩria raini ĩno, ndacoka raini ĩno, ndacoka raini ĩno ĩngĩ. Rĩu ũini wambagĩrĩria hau makũmbĩ. Nĩguo. Ũini no wambĩrĩria na mũndũ ũyũ ũrenda kũina ũratwĩrorera kana ũinĩte rwĩmbo rwa mbere agacoka akaigua ti rwega, na rũtiaimire wega ũrĩa angĩenda na nĩarenda gũcoka studio. Rĩu no wamũtarĩria wega mũno ũrĩa kwamba kwĩbanga, no wamba webanga, we compose wega. Rĩu ũndũ ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũbatiĩ gwĩka nĩ rĩrĩkũ? Warĩkia kwandĩka rwĩmbo rwaku makũmbĩ, ũcokaga ũkabidi ũcarie hihi Mũndũ mũgĩ gũgũkĩra ũhoro-inĩ wa ũini ũcio kana wandĩki ũcio wa rwĩmbo. Na wagĩa na mũndũ ũcio mũgĩ gũgũkĩra, angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna ngoro ya gũteithia, tondũ no twage gũkiuga atĩ akorwo atĩ e mũhonoku, no ũkorwo rwĩmbo rũrĩa ũraina ona ti rwa kĩgoco. Koguo ũrabatara mũndũ wĩna ngoro ya gũteithia na mũndũ mũgĩ gũgũkĩra, na nĩ mũndũ composed gũgũkĩra. Koguo mũndũ ũcio nĩ ekuoya rwĩmbo rũu rwaku na agwĩre gĩbungo gĩkĩ rĩ, tũgũtwaraga gĩkĩ. Twauma kuga atĩ nĩ ndamenyanire na ng'ania rĩ, tũgĩcoka tũkĩhũrĩra thimũ, twamũhũrĩra thimũ tũgĩgĩka. Kana angĩkorwo wakĩambia gĩbungo gĩakwa, ndũngĩkiuga atĩ nĩ ndaingĩrire nyũmba, atĩ ndaingĩra nyũmba atĩ ũkĩrĩkia ũkauga ngĩnyua cai. Koguo no aingĩrire nyũmba, ũgĩkaribicwo ũkĩnyua cai, ũgĩcoka ũgĩikaranga na ũgĩcoka ũgĩthiĩ na mũgĩcokia mũrango. Rĩu yani mũndũ ũcio nĩ ekũhota gũkwĩra gĩbungo gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ gĩbatiĩ gũka hae gĩa gatatũ. Nakĩo kĩa gĩkĩ kĩa mbere rĩ reke gĩũke gĩ kĩa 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 mũico. Koguo no nginya hakorwo na ũbangi mwega, ũrahota kũbanga kuma kĩambĩrĩria gũthiĩ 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 ũthiĩte, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo wagĩa na step ya kerĩ. Kumagia hau mwagĩa na step ya kerĩ, no nginya rĩu ningĩ rĩu mũcoke mũmenye atĩrĩrĩ, kumagia haha ĩ, nĩ tweka nyĩmbo icio practice na andũ arĩa tũrenda kũina na Nao. tũrenda kũina nao. Na hĩndĩ ĩyo hau mbere no ũgĩcarie, either no ũgĩcarie producer wĩna ngoro ya gũteithia, na mũndũ ũkũhota gũgũthikĩrĩria wega, na mũndũ ũtarĩ na ihenya, tondũ wacaria na mũndũ wĩna ihenya rĩa mbeca, ũcio ndangĩgũthikĩrĩria. Tondũ ũkũria we ũkaina rĩ, we ũgeka atĩrĩ, ĩ nĩguo ũkĩmũhe rĩrĩa ekwenda kũina, na nĩguo oke oe mbeca ciaku athiĩ. Ũrabatara mũndũ ũgũthikĩrĩria nyĩmbo ciaku ihana atĩa, rwĩmbo rũu ti rwega, no twambe tũthikĩrĩrie nyĩmbo icio ĩ, nĩ nyĩmbo cigana, nĩ nyĩmbo twendi, si nyĩmbo twendi rĩ, reke tũcagũre nyĩmbo ithano, tondũ mostly thaa ici album ĩrainwo nyĩmbo ithano, no kũrĩ andũ maraina rwĩmbo rũmwe, reke tũcagũre rwĩmbo rũmwe rwega ĩ, tũrũrekondi. Atanoka kũrekondi rwĩmbo rũu ũcio wacaria producer, abatiĩ gũcoka gũikara thĩ nawe nake, tondũ rĩu nake ũcio rĩu nĩ mũgĩ gũgũkĩra, athikĩrĩrie, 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 akwĩre hau nĩ ũinĩte wega, no haha rĩ nĩ tũgũthonde, haha nĩ tũgũthondeka. Na tondũ we nake nĩkũo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, we Makũmbĩ ndũrahota kũina wega, tũgwĩka ũguo ĩ, tũcarie coro ambe akũinĩre main. Akũinĩra main, main nĩ kuga akũinĩre harĩa, akwambĩre nĩ ta ti ta foundation, ambe akwambĩre rwĩmbo, akwambĩra rwĩmbo rĩ, nĩguo ũcoke nawe ũgere igũrũ rĩake. Wagera igũrũ rĩake rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo coro no aikũrũkio, makũmbĩ oke igũrũ, tondũ ũkĩigua ũkĩigua mũndũ ũngĩ ũrahota kũina gũgũkĩra ĩ, nĩ ũkũigua nĩ wahota kũina. Na kĩndũ kĩngĩ, mũndũ ũrĩa ũrakũrekondi rwĩmbo ndabatiĩ gũkũraga ngoro. Angĩkorwo ndũrahota kũina, ndabatiĩ gũkwĩra hapana, we inũka ndũngĩhota kũina na ndũkanoke studio rĩngĩ. Aca, abatiĩ gũkwĩra nĩ wahota kũina, no ũguo waina rĩ, no tũthondeke wega gũkĩra kĩ? Gũkĩra ũguo. Gũkĩra ũguo. Ũcio nĩwe mũndũ. Coro tũkamba gũikĩria o hanini tu, tũgũtigĩra hau. Tũkamba gũikĩria na no twĩre rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda tũikĩrie naruo. Tũhutĩrie. Of course ndũreke tũgĩikĩrie na rwĩmbo rwakwa. No ningĩ ngwĩciria twagĩthia nĩ ũgũgĩcoka ũkĩmahũre rwĩmbo rũrĩa ndutĩire wĩra. No no tũikĩrie na rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga na nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, indo iria ciothe tuonaga thĩ ĩno ciothe ikũinamagĩrĩra ikaigoro. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nya mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga, tũkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũrahe aini mwĩhoko, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, we wendaga music ĩna quality njega, music ĩngĩtĩkĩrĩka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, ĩthakagwo hatarĩ maũndũ maingĩ. Nĩ wega ũthikĩrĩrie wega mũno, tondũ nĩ ũrathiĩ ũkĩheagwo tips, yani nĩ ũratarwo maũndũ marĩa ũbatiĩ kũhĩtũkĩra nĩgetha ũkorwo wĩna music ĩna quality njega. Na mũndũ ũratũteithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Solomon Ng'ang'a, producer twendete wa audio na video, na kĩndũ gĩothe aruta nĩ gĩkoragwo gĩ gĩthaka na gĩ kĩega na gĩgetĩkĩrĩka media-inĩ. Koguo ũthikĩrĩrie wega mũno, nĩ tondũ no nyende ũkĩndehere rwĩmbo unjĩre atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ ndarutire thutha wa kũigua motaro ma mũndũ gwĩtwo Solomon Ng'ang'a. Mũndũ gwĩtwo Solo, nĩ twamatwarithia wega mũno na nĩwamaruta ũhoro wa gũtunga na kwandĩka na gũthiĩ studio, na nĩ weka wega mũno nĩ tondũ wa kũmateithia hau atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ meragwo ũguo nĩ ma-producer, akerwo atĩrĩrĩ, mĩini ĩno yaku rĩ ti biũ ĩ, reke tũigĩrĩre mĩini ya mũndũ ũngĩ, ũkomerie ĩno yaku igũrũ ya mĩini ya mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio akona, hai, rĩu anga ũyũ nĩ ta rwĩmbo ndĩrenda gũtunywo, mũndũ ũyũ anga nĩ ahũthia araiga ndingĩina rĩu. Koguo rĩ, we akaga gũthikĩrĩria producer, agagĩthiĩ akaina ũrĩa kũina, agakĩruta mũgambo mũru. Na he andũ ateithia mũno. Mũndũ ũcio ũrang'ang'anaga na ũndũ ta ũcio rĩ, rĩu nĩ egũcoka gwĩtĩkĩra ũrĩa atarwo nĩ producer. Rĩu twĩ hau rĩu na nĩ twakinya rĩu nĩ ũtungire rwĩmbo rwega, nĩ wonirio ũrĩa ibungo ikũrũmanĩrĩra. Rĩu na twĩ haha ha recording ya audio, hau naho. Recording ya audio no ningĩ before tũkinya hau, no nyende kuga no mũini ũguo wa mwĩra angĩrwo nĩ producer, amba ũthiĩ ũkĩrute rwĩmbo rũu rwaku wega. Tondũ niĩ rĩrĩa ndarekondaga na mũndũ wetagwo Cegeri kĩambĩrĩria tene itanambia gũkorwo na studio rĩ, nĩ athiaga akanjĩra, na ndanarekondi na mũndũ wĩtagwo bado Rombai, nĩ athiaga akanjĩra, "Aca Coro, ĩka ũguo ĩ, rwĩmbo rũu rwaku ĩ ndũrahota kũina wega, thiĩ wĩrute ũine wega ĩ, ũgoka rĩ na ĩ o ũgacoka nĩguo tũke tũrekondi kĩ Kĩndũ tũrekondi rwĩmbo." No ũkaigua rĩngĩ ngoro yakwa ĩkahinyĩrĩrĩka, ngarigwo atĩrĩ, niĩ na ngũthiĩte makombe kũina rĩ, niĩ ndĩna mbia na ndĩrenda kũina nyinũke na kĩ? Tondũ mũini agĩthiĩ kũina eciragia atĩ athiĩ kũina ekũinũka na kĩ? Na rwĩmbo. Na rwĩmbo, ehe. Rĩu rĩngĩ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu Zoro ũranjĩra ndige rwĩmbo rwakwa rũtikũiywo. Na nĩ wega kũwakagi na mũndũ ũramenya nũ, na nĩ wega kũwakagi na producer ũramenya producer ũyũ nĩ mũini, ena nyĩmbo ciake, koguo ndangĩiya rwĩmbo rwa Rwakwa. Rwakwa. Na nĩ wega ningĩ kũ understand, gũkorwo na mũndũ ũra understand nginya language yaku, angĩkorwo no kũhoteke mũndũ ũra understand lugha yaku, tondũ ndahota gũthiĩ gũkĩina kwĩ kabira ĩngĩ, no mũkabira ũyũ ndaramenya kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩna kiugaga atĩa. Ngwendaga kuga mũini angĩkĩrwo, thiĩ ũcokere rwĩmbo rwaku, thiĩ ũthondeke wega, thiĩ ũihũrie. Nĩ kũrĩ producer ũtangĩhota gũikara nawe thĩ akwĩrage atĩ nĩ ngũgũthondekera, no akwĩre we thiĩ ũikare thĩ kana akuonie mũndũ, ũikare thĩ mwandĩke rwĩmbo rũrũ wega, mũgoka mũi Mũine. Mũine. No to we nawe nĩ warĩhĩte deposit rĩ, ũkona mũndũ nĩ kũndunya arenda Kũndunya. kũndunya. Tondũ ona gwakwa studio kũrĩ ona andũ manoka makũmbĩ, ngamwĩra rwĩmbo rũu rwaku ruma rwega, no rwĩmbo rũu rĩ, reke twĩke atĩa, reke tũrũthondeke wega, kana ũthiĩ wĩthondeke wega. Aikaranga agathiĩ, niĩ tũgacemania nake nĩ ainire. Nĩ athire kũndũ kũngĩ. Athiĩ studio ĩngĩ naina. Na athiĩ studio ĩngĩ ĩrĩkũ, athiĩ studio ĩngĩ atekwĩrwo atĩrĩrĩ, hau ndũraina we wega. Hau ndũraina wega. Athiĩ nona atigire mbeca nuthu rĩngĩ gwakwa. Ngaigua ũndũ ũcio no ũrahinyĩrĩria, tondũ niĩ nĩ andigĩire mbia, ndananjĩra nĩ athiĩ kũina, no nĩ eka atĩa, nĩ ora na athiĩ na rekondi rĩngĩ. No watuĩria tuĩria, ũgakora mũndũ ũcio rĩ, o harĩa o harĩa wamũtigire noho, ndakainũka, ndageka atĩa, ĩ tondũ ndanagĩa ndanenda kũmenya ũrĩa gũthiaga. Rĩu ũngĩkorwo no ũthiĩ ũthondeke rwĩmbo rwaku wega, werwo nĩ producer kana mwathondeka nake, mũcoke mũke studio. Rĩu studio, rĩu ũingĩre studio, andũ meciragia atĩ ndoka studio nĩ kĩndũ kĩnene mũno, nĩ kĩnyũmba kiumĩte ta haha nginya o kũu, tondũ tene nĩguo twainaga. Tene twathiaga studio, he mwĩroreri gabica kanini ga studio. Twathiaga studio nĩ horo nene ĩna maiki ciumĩte gũkũ igakinya o ta kũu, maiki ta 12 Na okorwo gĩcicio harĩa na kĩnene, gĩcicio ũrona haha, andũ ũrona andũ ũrĩa. Ũrona producer. Producer mwena ũrĩa we ũrakuona na gĩcicio, no wĩna headphones, koguo nĩ ũraigua ũrĩa arakwarĩria. Na twaraga raini ithuothe. Na ahũri a ngita nao. Na ahũri a ngita me haha othe. Na mũndũ wa ndarama matarama ena harĩa karumu gake wika. Na nĩkaiganagĩra, kĩnyũmba kĩu nĩkĩaiganagĩra kwaya. Kĩiganagĩra kwaya. Kĩaiganagĩra kwaya ng'ima. Mũkabanga inyuothe rĩu, producer ha mũkaina, nake akeke atĩa? Amũrekondaga. No rĩu thaa ici rĩ, nĩ ũtiganu gwĩ studio ũngĩthiĩ ũkorwo we nowe na producer, ndũkuona gĩcicio, ndũkuona indo icio nyingĩ, tondũ music rĩ rĩu, yani o maũndũ ũrĩa mathiĩte matuĩkĩte digital rĩ, noguo tũrathiĩ tũ combinĩte music ĩgakorwo, yani nĩ ũgũkora mũndũ ena computer yake haha, na mixer yake haha, na mic haha, Mic, na ũkaina ũkaigua rwĩmbo nĩ rwagĩra mũno, tondũ thĩinĩ wa mixer iria ciothe, mamaiki marĩa, macompressor marĩa ciĩkagĩrwo computer-inĩ na gũkũ thutha, koguo we ndũngĩciona na tũkanyihio mũno. Koguo no ũingĩre studio ũrigwo, ai, ĩ nĩ gũkũ ndaingĩra? Rĩu warĩkia wakĩingĩra studio, nĩ kũrĩ studio bado cina booth, kanyamũ kau ga kũingĩra wĩ wika kana mũrĩ aingĩ, mũgakĩka atĩa? Mũgakĩina. Kĩndũ nyonete makũmbĩ, andũ maingĩra studio, kwanja atumia mambagia kũinaina, ĩ akambia gũthina, ũkamũria atĩrĩrĩ, wakĩmaka nĩkĩ? Hau hau mbere nĩho habataraga rĩrĩ gũkorwo na contact na mũndũ ũrakũrutĩra wĩra, producer waku. Ta rĩu niĩ thaa ici makũmbĩ ndingĩtigĩra gũka haha, no ngĩririkana rita rĩa mbere nĩ ndainainaga. Ndarigagwo rĩu ngũcokia atĩa, ngona kana nyandĩke karatathi nĩguo anjũria njo nĩguo anjũria njokie. Rĩu ona mũini nĩ abataraga gũkorwo na contact kidogo before ingĩre studio, ũkorwo nĩ mwaranĩria na makũmbĩ, ona mũngĩhota ikarai thĩ, thiĩ mũnyue gacai, ĩ umĩte kũ, kwanyu nĩ kũ, kĩ kĩ ũrarutire kũ mbeca cia kũina. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũthiaga guoya ũthirĩte, tondũ niĩ ndaingĩra studio rĩa mbere makũmbĩ, twathi twahũra ngita ũguo, ndamera ndaigua gwĩteithia, reke ngeteithia, na hatirĩ gwĩteithia ndĩreteithia, nĩ no guoya. Nĩ guoya rĩu. No rĩu thaa ici niĩ ngũingĩra studio na nyine itegwĩtigĩra. Rĩu kaguoya kau nĩ kendaga mũini akĩingĩra studio akora at least rĩ, ndũrauma Eldoret woka thaa ici, waikinya thaa 3, thaa 3:30 waingĩra studio, kĩai na time njega na producer waku, na mwaranĩrie na ndũkamwĩtigĩre. Mwaria rĩ, rĩu thaa ici rĩu ũkĩingĩre ũkĩrekondi rwĩmbo, waina rwĩmbo, producer aku akũrekondi main yaku, angĩkorwo we nĩ ũrahota kũina wega, ũbati ti ta ũrĩa twainaga tene makũmbĩ, we nĩ ũramenya. Twainaga ũguo rwĩmbo rwa Ngai akĩra Joshua, gĩbungo gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, nawe mũrata wakwa, ũgakorwo nĩ ũnogire, na no ĩkũina nĩ mahũri mabataraga gũkorwo na rĩera rĩega ũhote gũkũina wega, ũgakora nĩ wanoga mũno mũno. Rĩu rĩ, mũini arĩkia kũina ũguo rĩ, hasara hacokaga hakagĩa backups. Backups vocals, mũndũ ũrĩa ũgũkũnyitĩrĩra mĩgambo yaku, agoka ongorwo nĩ alto akaina, okorwo nĩ tenor akaina, okorwo nĩ bass akaina, okorwo nĩ soprano akaina. Nona mĩgambo ĩyo nĩ yahinga makĩria ma mĩgambo 5. Na mostly ona andũ arĩa thaa ici mainaga rĩ, nĩ mũndũ ũmwe ũkũbakagi. We waina, ũbataraga gũkania, okorwo nĩ niĩ ngaina mĩgambo yothe, tondũ mostly kũinagwo nĩ andũ arĩa moĩ kũina. Na producer nĩ abatiĩ gũkwĩra, producer agakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu kũringana na ũguo makũmbĩ waina, we nĩ wa Njũgĩ ũbatiĩ gũkũinithia, kũringana na ũguo Coro waina, we mũbatiĩ kũina na Gĩthae, kũringana na ũguo Wanjirũ waina, we mũbatiĩ kũina na Wangũi. Nona producer nĩ ahotaga gũkũhe maũndũ maingĩ ũkĩambia kũina, nĩwe ũkwĩraga na nĩwe ũgũkwĩra rwĩmbo rũu rwaku nĩ twarĩkia kũrekondi ũmũthĩ, twarĩkia kũrekondi ũmũthĩ rĩ, tũrabatara backups, ngekĩra backups Friday, ũcoke ũreke nĩ ngwĩkĩra ngita Thursday ya wiki ĩyo ĩngĩ. Koguo ũkũhe rĩngĩ ta wiki ta 2, na rwĩmbo rwaku rĩ, njoke ndĩrũ mix. Mix nĩ endaga rĩu producer wika hatarĩ mũini, atakũhũra instrument kana kĩ, aikare thĩ athikĩrĩrie rwĩmbo, akamenya instrument ĩno ĩgũthiĩ thĩ, solo guitar ĩgũthiĩ igũrũ, rhythm, bass, ũguo agaciganania wega na mĩgambo. Arĩkia gwĩka ũguo rĩ, rwĩmbo rwaku akarũ master, na nĩ abatiĩ rĩu kumagia hau agũtũmĩre rwĩmbo rwaku kana ũkĩrũiyĩre. Wathi wathikĩrĩria rwĩmbo rwaku, waigua rwĩna mahĩtia, ũgakĩra producer ũtekũrakara. Waigua ndoini tondũ na wainire kĩngwire makũmbĩ, kũrakara, ũtekũrakara, ũkera ndaigua rwĩmbo rwakwa rwĩ rũru mũno, ndaigua ti rwega. Aca, mwĩre wega, rwĩmbo rwakwa ĩ ndaigua Solomon hana ĩ ndĩ igũrũ hana nĩ ndahũmire, agagĩkwĩra nake wega. Na producer nao makĩaragia na thayũ, tondũ nao amwe nĩ akũhiũkĩrwo, agakwĩra ũgĩũke ĩ, ũgoka tũcokere Thursday, ũgoka ũgacokera na wĩra ũcio waku. Rĩu ĩyo audio nĩ ndĩku, tondũ wacokera rĩu nĩ ũguo. Nĩgetha tũikĩrie coro rĩ, he handũ wagweta ha bata mũno. Nĩ tondũ kũrĩ aini maraina kwa njĩra nguhĩ mũno, kwĩna aini maraina kana mũini ũratunga nyĩmbo, agacoka agakorwo nĩ wa praise team kanitha-inĩ. Rĩu andũ arĩa mainaga nao hau rĩ, akamakua othe magathiĩ studio, akera producer, "Niĩ ndĩna backup akwa." Magoka makaina mũgambo ũmwe. Kana makaina maũndũ funny. Makaina funny. Tondũ matikĩrĩ maina rĩngĩ, matirĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio. Na nĩ weka wega mũno nĩ kũmera atĩrĩrĩ, ũragia producer ũguo waigua ndaina rĩ, nũ ũngĩnjĩka backup? Nũ ũngĩnjĩka backup? Tondũ kwĩna andũ wĩtigĩre mũno gũka gwĩka ũguo, kuga atĩ kanitha itũ niĩ nyithagio nĩ ng'ania, nyinagwo nĩ ng'ania. Ũkamenya atĩrĩ, rwĩmbo rwaku nĩ rwaku, na wanengera coro nĩ ngũkwĩra Triza no akũinithie. Ng'ania wa Njũgĩ nĩ egũkũinithia. Ũũ ng'ania nĩ egũkũ, coro nĩ egũkũbaki to producer akoragwo ĩ rĩu no tawe rĩu haha nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, coro ĩ niĩ ngũmũria ona tondũ wĩ ũndũ niĩ ũngĩnjĩra ngũhonji ndingĩhota makũmbĩ. ĩ nĩguo No rĩu ĩ wĩna mũndũ ũrahota gũgũteithia ũguo ĩ, nĩ ũhotaga gũthiĩ na mbere na mũini ndakatige kũrehe andũ othe ona to hau. Ona ũkĩnjũria, ngorwo nĩ ũkũnjũria, ngwĩre ona ona tũkĩoya video, tige kũrehe andũ othe, andũ othe othe othe, ito nyamũ ĩyo kũhana tarĩ ningĩ kanitha. Rĩu nĩ kwaga kuoneka nũ tondũ ũrehire ũ ũkarehe, ndikwenda kũgweta, no ningĩ at least ũkacaria andũ mekũhota kũina wega, andũ mena ka uniform, yani ũndũ ũratwarana. Kaũndũ karatwarana. Nona rĩu tuoka ithuothe nĩ hekwaga kĩ, okay, no ũkĩmekĩre rĩngĩ tondũ nĩ andũ anyu na matirĩ maina rĩ, no ũkĩmekĩre kĩbungo kĩmwe, no ũtige kwenda atĩ kĩihũre mũno na video, nĩguo tũkĩhote kũruta wĩra ũcio. Wangenia tondũ he mũirĩtu waigire we studio amenyire mũndũ ũrĩa angĩthiĩ nake, nĩ mamu wao, akamwĩke backup tondũ nĩ mainaga mũno makĩruga. Ah, okay. Rĩu koguo nĩ aririkanaga ũrĩa mainaga makĩruga, akauga, Agetinda "Mami nowe, naguo. mami nowe tũngĩina nake." Tũkamba gũikĩria mũndũ gwĩtwo Coro. Thank Na rĩu rita rĩrĩ ũkwenda tũmathakĩre rũrĩkũ? Ah, rita rũrũ rĩrĩ rĩ tũtangĩreka tũthake rwĩmbo rwaku tondũ ndĩraririkana ndĩkĩrĩ o producer waku. Ah, rwĩmbo rwakwa. Tũthake rwĩmbo rũrĩa rwerũ twekire video Wakwambarario. recently. Ĩni. Na ngĩoe kanya kau gũgũcokeria ngatho o haha mĩtambo-inĩ Thank you. nĩ tondũ wa gũkĩruta wĩra mwega Thank you. na wĩra mũthaka. Na mũndũ wanjũria nĩ ndĩramwĩra Coro ĩyo nĩyo namba yake, thiĩ ũrutĩrwo wĩra. No nyende tũmũthakĩre rũu nĩguo ndigakiuge njĩkaga njĩkaga ũndũ ũtarĩ na maciaro. Thank you mũno. Thank you. Mwĩroreri, tũthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya Gũkĩnga Kĩnga. Tũgũikĩria na rwĩmbo rwĩtagwo "Wa Kwambarario", rũinĩtwo nĩ Makũmbĩ Pilot, na nĩtũgũcokereria nĩgetha tũingĩre ikĩreka-inĩ rĩa mũico, ngorwo ngĩohora Coro agĩcoke mawĩra-inĩ make. Ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũthiĩte na mbere wega mũno, na rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha, na nĩ ndamenya andũ aingĩ ona nĩ maraigua aca mũtingĩarĩkĩria hau, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marathoma rĩu twĩ kĩrathi, andũ aingĩ haha me kĩrathi, tondũ nĩ marona andũ nĩ mareruta mahĩtia, makaiga ĩ hana rwĩmbo rũna rwakwa, ko ndathikĩrĩirie motaro ta maya ma Coro, ndingĩarutire kĩndũ kĩrĩa ndarutire. Koguo nĩ njũĩ atĩ nĩ tũrathiĩ tũgĩthomaga na ũkamenya atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ kũruta rwĩmbo rũngĩ rĩ, ngwĩka atĩa, nĩ makinya marĩkũ nguoya itanathiĩ studio. Tondũ Coro e haha, reke agĩtũtirihĩre kwa ndagĩka 2 ũguo kana 3 icio itigarĩte, nĩgetha agĩtwĩre kaũndũ ka mũico karĩa angĩenda gũtwĩra rĩ nĩ karĩkũ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ okire gũtũteithia ithuĩ aini arĩa erũ, kana mũndũ ũrenda kũingĩra ũini-inĩ, kana mũndũ waingĩrire ũini-inĩ akĩamba agĩka mahĩtia. So tiga nĩ mahinda na mathaa, andũ nĩ aingĩ mũno marabatara gũtarwo. Nĩ ndĩrona makiuga. Na ĩni na magakiuga atĩrĩrĩ, na no twĩkage kaũndũ gaka maita maingĩ. Nĩ tũkũmacarĩria rĩrĩ, makobe tũkũmacarĩria kĩrathi. Ndiũĩ kana tũgũcaria mũthenya tũke tũmere tũgũcemania hana mũndũ, kana tũgĩcere matũra, tũkamera mũndũ wothe wendaga kũinoka tũgũtarĩrie for free, tũtegũgwĩtia kĩndũ. No ningĩ njuge atĩrĩrĩ, kumagia mweri ũyũ nginya December, Makũmbĩ nĩ gũkorwo na offer ya aini. Mũini ũkwenda kũmenya kũina, mũini ũkwenda kũmenya kuoya video, tũrĩ tondũ nĩ tũkĩrutanaga, mũini ũkwenda kũmenya kũrekondi rwĩmbo, na mũini ũkwenda gũtarĩrio wega onokorwo ndarĩ na mbia, bata nĩ agĩkorwo agĩkĩrĩte credit yake wega, ndakani flash ningĩ akĩnjĩra ĩhĩ ono ndarĩ ndarĩria. Twarĩkia kũrekondi audio Makũmbĩ, tũthiaga video. Na video haha nĩ kĩharo nguga na ihenya mũno. Tũgathiĩ field, na no tũkorwo twĩka video indoor. Indoor nĩ kuga nĩ thĩiniĩ, kana outdoor nĩ kuga nĩ nja. Na ciothe rĩ ci maũndũ matiganĩte na cost itiganĩte, tondũ ndingiuga atĩ rwĩmbo rũmwe nĩ 10,000 kana 2,000. Tondũ kũkũringana mũini arenda twĩre video yake kũ Mombasa, arenda twĩre Kitale, arenda Kisumu, Nairobi. Rĩu nĩ ũkoragwo ũkĩrora maũndũ macio mũno. Na mũini twakinya field nĩ makoragwo meĩrĩte mũno, na ti ũru tondũ nĩ gwĩciria ũgwĩciragia nĩguo nĩ mũini no artist. No akwĩre rĩu njohera haha, arakwĩra ũrorie kamera na kũrĩa riũa rĩrĩ, na ndũngĩroria kamera na kũrĩa riũa rĩrĩ. Rĩngĩ nĩ twĩkaga rĩngĩ maũndũ ũkamũhe chance wĩke ũrĩa arenda, rwĩmbo ibungo take ta igĩrĩ. Kumaga hau ũkamwĩra reke nguoe video ũrĩa tuoyaga video. Angĩkorwo nĩ mũrata waku, nĩ mũndũ mwarĩtie mũkaiguana na mũndũ ũrorangia rĩ, ũkareka agũtare. Ũtige gwĩtara, tondũ na video ĩhana o audio ĩrĩa tũkuogaga, nĩ ũrabatara bado gũkorwo mũkĩiguana na producer waku, mũkorwo mũraria wega na ũkamwĩra rĩu ngwenda tondũ na ta rĩu ona producer ũratuoya ĩ, ũngĩaga kũmwĩra ngwenda ũnjĩkĩre ona ĩ, ũngĩraga kũmũhe chance ya kuwe tondũ ndũreyona, we nĩwe ũrakuona. Koguo nĩ ũrabatara kũhe producer ihinda agakũrutĩra kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, ona video makũmbĩ ũtegwĩtigĩra. Ĩĩ, ũguo nĩkuo kwagĩrĩire gwĩka. Aha, thengio nĩ ũgũtwĩra harĩa mũkoragwo, nĩ tondũ andũ no moke, nĩ tondũ no twende andũ makĩrehe rwĩmbo rũkũ rũgakorwo rwĩna quality, na tondũ twĩ haha gũteithia aini rĩ, na mũndũ hihi ũiguaga nĩ arĩ kĩroto gĩa kũina rĩ, no nyende tũtarĩrie studio na hihi namba ĩrĩa mangĩkũnyita nayo. Ah, ũguo ndamera twĩna offer ya kumagia rĩu nginya December, na no nyende gũteithia mũini wĩ hau ũtangĩhota gwĩteithia. Na makũmbĩ ngwĩciria ngĩcoka nĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũrĩthakĩra rwĩmbo rwa mũini tũteithĩtie kuma rĩrĩa twarĩ haha, tondũ nĩ twaheanaga offer rĩrĩa twarĩ na launching, na nyĩmbo imwe nĩ nyũmũ ta nyĩmbo cia Esther Gathĩnji icio wĩ nacio, na ũgakĩona nĩ nyĩmbo njega. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkoragwo haha Kasarani. Kasarani ũkũingĩra ngari cia mwĩki uge ũigĩrwo Power Star Supermarket. Tũkoragwo second floor, na wĩ hau nja bado nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo solo videos. Ah, no kiuma Nairobi ũngĩingĩra ngari cia Gĩthũrai no ũigwe Roysambu, wahĩtũka borithi ya Kasarani hau kĩanda hena supermarket ĩtagwo Power Star, na twĩ hau igũrũ second floor C5. Ũngĩenda gũtũnyita, namba itũ ya thimũ nĩ 0722 89 5169. Nĩ njũĩ nĩ ũramĩandĩka hau thĩ, koguo nĩ 0722 89 51 69, na ũngĩũka nĩ tũgũgũteithia kũringana na ũrĩa Ngai egũtũhotithia. Na ndũkaigue thĩna we mũini ũtarĩ na mbia. Andũ nĩ maranagĩria makerana atĩrĩrĩ, ndirĩ na mbeca mũthenya wa mũthĩ, no nĩ sorry, no nĩ ngona mbeca kĩ next week. Mũkaria nake na mũkambia wĩra wake, mũgathondeka, na ndũkaigue guoya we mũini ũtarĩ waina, na ndũkaigue guoya we wĩna mbia, tondũ ona ini nĩ makĩrĩ mbeca. We ũka, mbeca ciaku ticio igũtũma tũine wega, no nĩ kwĩnyihia gwaku na ũrĩa ũkwenda gũtarĩrio na ũrĩa ũkwĩnyihia. Thengiũ mũno Soro. Thank niĩ you. Ndakena mũno na tiga nĩ mahinda na mathaa nĩ tũngĩathiĩ na mbere tũkĩarangagia, tondũ kwĩ mũndũ wohĩga mũno, tondũ thikũ ici rĩ, hĩndĩ ĩyo harĩa tũkwambĩrĩirie tugire atĩrĩrĩ, tũkĩina rĩ, ithuĩ nĩ wakoraga nginya nĩ tũrathiĩ practice mĩeri 6. Mĩeri 6 mbia igathira. Koguo ũgĩkaina rĩ, ũgĩgathiĩ studio rĩ, ũgakorwo wĩna wĩigĩrĩrĩki. Koguo wathiĩ ona ũkũina kĩndũ kĩega, na nĩkĩo ũiguaga nyĩmbo cia tene rĩ, ta rĩrĩa ndĩramahũrĩra nyĩmbo cia TBT rĩ, Nĩ ũiguaga. Mũthenya wa Thursday nĩ ũiguaga ciothe ciĩna cama, ũkarigwo atĩrĩ, kaĩ nyĩmbo ici ciarekondagwo atĩa? Nĩ gwĩka nĩ gũthondeka na nĩ gũthondeka na wĩtagwo kũhũthĩra na ihinda. mũtaratara mwega. No nĩ toguo waiga rĩ, mũini nĩ araima Gĩthumo, akenda oke arekondi rwĩmbo na hwainĩ inũke naruo. Bas. Rĩu Wona. ũgakora gũtingĩ kĩndũ kĩega Gũtingĩhoteka kĩngĩoneka. ũguo, ĩĩ. No ũguo wa matara rĩ, aini aya maratwĩrorera, nĩ njũĩ kwĩ mũndũ wacenjia mwĩcirĩrie, mwĩkĩre wake wa maũndũ, na amenya ĩĩ rĩu nĩ atĩa egwĩka na nĩgetha na rwĩmbo rũrũ matige rũngĩ rĩrĩ rwagĩre. Ngũtinia hanini. Matige gũteng'era maigua mũndũ akiuga nĩ njĩkaga, nĩ njĩkaga, aca. Tuĩria ekaga agekĩra kũ, ekaga ageka ha, na ekĩte atĩa. Ĩĩ, nĩ hendaga gũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, nũ arĩa arutĩra wĩra. Ndũgagĩũke kwa gũtuĩka we wa kĩambĩrĩria ũthũkie kĩrĩa ũthũkie wĩra waku. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ Ngai nĩ egũkũ direct makĩria mũno. Makombe tũkĩrĩkia rĩ, mũndũ ahoe Ngai mũno amũhe kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Thengiũ mũno Soro. Thank niĩ you. Ndakena mũno. Asante. Na kanya gaka kangĩ koneka rĩ, no ngũka. Niĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Karibu sana. Gũkũ wanjĩta nĩ ngũka. Thengiũ mũno. Thank you. Wagĩcoka mawĩra-inĩ arĩa mũrutithanagia no wĩra, ũmageithie mũno. Nĩngũmageithia mũno. Asante sana. Asante sana. Mwĩroreri, nĩ twakena nĩ tondũ ũguo wĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Ngai wa moyo arokũrathima. Nĩ tũĩ atĩ nĩ twagũteithia o handũ, ona we ũtarĩ mũini rĩu nĩ wagĩa na experience ya atĩ ũngĩona mũini ũrathĩnĩka na ũrenda gũteithio, no ũhote kũmũnyita guoko no mũteithie na arute kĩndũ kĩega. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na rĩu ndĩrenda kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha agĩkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na Ibrahim Mushiri. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, tuonane mũthenya wa rũciũ. Bye bye, God bless you. Solo. Thank you. Gĩkũyũ TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.